Barabara ya Moi South Lake nĩ ĩmwe gatagatĩ-inĩ ka ingĩ iria irathiĩ na mbere gwakwo, thirikari nene ĩgĩtanya gũkorwo yakĩte mũigana wa kiromita 1000 cia barabara. Mĩhang'o ya gwĩkĩra rami barabara ĩno nĩ yanjĩtie, waki ũyũ ũgĩtanywo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 410 iria ikũhũthĩka harĩ waki wa ũraihu wa kiromita 27 na arĩa maratanywo kũmĩhũthĩra marauga nĩ ĩkũmahũthĩria ũgendi yarĩka. Barabara tũrona nĩ ĩkwagĩra tondũ nĩtuonete ĩkĩanjia gwakwo na gũkũ ũguo. Ici nĩ at least kwĩ yarĩ hau mbere. Matereba maugĩte barabara ĩno yarĩka rĩu nĩmarĩhonokagia mbeca na mahinda marĩa makoretwo magĩte magĩthondekithia ngari. Barabara yarĩka nĩ rĩu tũgĩteithĩka tondũ rĩu nginya mbia iria tũrahũthagĩra ngaraci nyingĩ ti ithuĩ tũrakorwo tũkĩgarimika tondũ wathiĩ kũhũthĩra mathaa maingĩ ngaraci koguo wĩra ndũnahota kũru kũruta. Na ngari tũthondekaga o mũthenya, wauma gũtwara mũteja ũgĩcoka ũgathiĩ garage. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo waki ũyũ ũgĩthiĩ na mbere matereba maugĩte mwene kandarathi ĩno ndamakĩire barabara ya ihinda ya kũgeragĩra, nao aikari makĩongerera atĩ thĩna wa rũkũngũ ũrĩa ũracũngĩrĩrio nĩ wĩra ũyũ nĩ ũramathĩnia na njĩra nene. Rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo, andũ aya matiratũitĩra maĩ, koguo nĩ ruo rũingĩ, ithuĩ tũithuĩ andũ a nduthi, koguo nĩ ruo rũingĩ mũno. Andũ a kambuni nĩ kwĩitĩra mareitĩra mahũa kĩrĩa maĩ bara nĩ tondũ wa rũkũngũ gũthũkia mahũa. Mwĩhoko wa ahũthĩri a barabara cia Moi South Lake na Moi North Lake nĩ atĩ barabara ici nĩ irĩgomithanio nĩ waki ũyũ nĩguo mahotage gũtabania mĩhang'o ya ũgendi na njĩra hũthũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma barabara-inĩ ya Moi South Lake Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.